kamuingi tugethathaura magatheti Thaicogwo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo tũkaratathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno ya kũragwo kwa wakiri ũyũ ũtĩkĩte wĩtagwo Mbobu. Ũyũ nĩ wakiri ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo na aracoka arahũrwo rithathi nĩ aragĩkuire. Maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi ona gũtuĩka gũtirĩ na riboti cia atĩ he andũ manyitĩtwo magĩkuruhanio na njũragano ĩno. No ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũmbũria na kũmũrĩka ndeto ĩno, ngathĩti ĩno ĩga Tales After Death, kana maũndũ na ng'ano nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria ng'ano tofauti thutha wa gĩkuũ kĩa wakiri ũyũ gũgacoka gũtuĩka atĩ wakiri nĩ ta mũndũ ũraikaraga mĩikarĩre ĩrĩ, two lifestyles. Mũndũ wĩna maũndũ merĩ, mũthenya agagĩkorwo he maũndũ marĩa ekaga na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ agagĩkorwo kwĩna maũndũ mangĩ matarĩ marĩa monekaga wega nĩ andũ. Nĩ kũratuĩka nĩ ararĩ na mathirĩ maingĩ mũno na nĩ atwarangĩtwo magoti, nĩ gũtuĩka atĩ ona wakiri anyitĩrĩra mbeca cia clients ake atĩ mbeca icio ndaracineanaga ũrĩa kũbatiĩ. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga kĩũndũ tũĩ na nĩ kĩũndũ gĩa guoya na kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Ngathĩti ĩno ĩraiga how DCI spies on your phone, atĩ borithi nĩ makoragwo magĩcũthia na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũreka na thimũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhithũranĩtio nĩ ũndũ wa cira wa andũ arĩa manyitĩtwo. Nĩ ũkũririkana andĩki a mohoro wa ceceni ya BBC arĩa merĩga kũnyitwo. Andũ aya nĩ matunyĩtwo thimũ na hĩndĩ ĩrĩa matunyirwo thimũ macokerio macineanire kũrĩ ataaramu a kuma kambuni ĩmwe ya bũrũri wa Canada. Anĩo macokire kuona kĩũndũ gĩkĩ nĩma nĩ gĩkoretwo gĩkuo. Thimũ ici nĩ ciekĩrĩtwo spyware, kĩnyamũ gĩa kũmathigana. Na ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra thimũ ũmenye he mũndũ ũrathikĩrĩria. Kũratuĩka nyamũ ici ciĩkĩragwo nĩgetha thimũ wahũrĩrwo ĩgakorwo ĩgĩũka harĩ we, nĩ ĩrathiĩ he mũndũ ũngĩ, watũmĩrwo message ĩyo ĩgakobio ningĩ he mũndũ ũngĩ. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo makĩgwetwo, no rĩu gũtirĩ nganja ciĩho. Akenya maraikara marĩa mũrĩke hĩndĩ ciothe marahũthĩra thimũ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga 3 years of unbearable pain under Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria nĩ mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire matamu ma wathani, kuma hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Na ngathĩti ĩno rĩga President William Ruto mĩaka-inĩ ĩno ĩtatũ wa Kenya ti kwagĩra magĩrĩirwo nĩ maũndũ. A Kenya nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte, a Kenya no ruo mena ruo, a Kenya no mbu marauga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka mategũthiĩ wega. Mĩtaratara mĩingĩ nĩ kuoneka ĩroneka nĩ hagũkĩte mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ, no gũcoreire gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa tũraiguire nginya mbeca nĩ gũrĩo irarĩo mbeca igĩtũmĩrwo thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa. Mĩtaratara ya gĩthomo nayo ĩrũgamĩte, ciana igĩthoma nĩ kũhocoma kĩhocomete, ona maũndũ magagĩkorwo matirathiĩ wega thaa ici. Ũguo kwĩna ciana itarĩ mathukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia capitation. Na Kenya ikĩro-inĩ itiganĩte kuma biacara-inĩ nginya Kenya kwandĩkwo matirehota nĩ ũndũ wa magoti. President William Ruto ũrĩa waigĩte aroka kũhũthia mũrigo wa magoti okire aigĩrĩire a Kenya ciande-inĩ ciao magoti maritũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ marĩ makorwo makĩrĩha magoti ta marĩa mararĩha mũthenya wa mothe rungu rwa President William Ruto. Ciĩranĩro nyingĩ ciĩranĩirwo nĩ President nĩ kũroneka ciarĩ ciĩranĩro cia maheni. Na ngathĩti ĩno roiga everyday struggles, kana maũndũ marĩa a Kenya marathiĩ na mbere na gũtitikana namo. Maya nĩ maũndũ mathiĩte ta mekũremerera a Kenya na banene nginyagia mũthenya wa mothe nĩ ĩraremwo nĩ kũigĩrĩra irio metha igũrũ. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ mĩaka ĩtatũ, yes, no mathĩna marĩa makoretwo me bũrũri ũyũ nĩ mathĩna maya nĩ maingĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte, kana tuge ndeto nĩ ciambĩrĩirie kumbũka cia atĩ wakiri ũrĩa ũragĩtwo wĩtagwo Mbobu ararĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Ona gũkoneka wakiri Mbobu nĩ ta ararĩ na mĩena ĩrĩ ya mĩikarĩre, kĩrĩa gĩtagwo double life. Mũthenya Mbobu nĩ wakiri wa gũtĩĩka na mũthuri wa kanitha mũno. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ ũrathiaga kanitha o mũthenya rũcinĩ mbere ya kwambĩrĩria wĩra arambaga gũthiĩ kanitha-inĩ. No mwena ũyũ ũngĩ Mbobu ararĩ na mathirĩ manene marĩa maronekaga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũmũthumbũra. Na ndeto nĩ ĩroiga atĩ Mbobu nĩ arahanyũkagio nĩ Shylocks nĩ ũndũ wa mathirĩ, na mwena ũyũ ũngĩ no arateng'ithio nĩ clients ake arĩa amwe kũratuĩka maramũthitangĩte makoiga atĩ nĩ arĩte mbeca ciao. Ũririkane wakiri nĩ arĩhagwo mbeca iria kũnyitĩrĩra handũ-inĩ ha clients ake, no aneo mbeca ici handũ ha kũnengera arĩa mamũhete wĩra, gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ aregana mbeca icio. Arĩ nake wĩra-inĩ ũyũ wa wakiri nĩ makoretwo makĩaria na ndeto ya ngunyangano na magakĩaria na mahehu, makaria ũhoro wa wakiri mũtĩĩku. No mwena ũyũ ũngĩ ũyũ nĩ wakiri ũraninagwo nĩ maũndũ maya megiĩ mathirĩ. Ta reke ngũtarĩrie ndeto ici wega rĩu. O toguo ndakorwo ndauga wakiri Mbobu
ararĩ na mathirĩ manene marĩa maramũthikanĩtie makamũkinya o nginyagia ngingo. Nĩ arathitangĩtwo tayari nĩ makambuni kadhaa, kambuni icio kũratuĩka atĩ ndararĩha mathirĩ marĩa akombeirwo, no mũno nĩ areragwo atĩ arĩhwo mbeca cia clients, nĩ ararega kũmanengera, kana tuge nĩ araregaga na mbeca ta icio. Akarĩhwo mbeca cia clients, akarega na mbeca icio, akaga kũmanengera. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo, na ngathĩti ĩno ĩnoiga na ũcamba atĩ Bob nĩ arekĩrĩirwo mĩkana ya ngombo mabengi-inĩ nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ, koguo ndangĩrathire gũkomba mathirĩ bengi-inĩ, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ndangĩheo rũni rwa bengi, Bob arambĩrĩirie gũkomba gwa Shylock na tũkambuni tũnini tũrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ wa ũkombithania. Interest ya Shylock na tũkambuni tũtũ ũraigua, nayo nĩ interest ĩrĩa ĩtagwo nĩ ngũrũki, nĩ rĩmwe njoherera gũkoneka nĩ irarũga nginya maita 10 ma mbeca iria wakombete. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩcokaga gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Bob hĩndĩ ĩmwe ona nĩ arathitangĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha nĩ kwaga kũmane mbeca ciao iria arĩhĩtwo eta wakiri wao hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kĩũndũ kĩa wendia wa mũgũnda. Cira ũyũ warĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Milimani, na ona wakiri ũyũ nĩ wacokire gũkomerwo nĩ cira, itua rĩarĩkia gũtuo na igoti rĩrĩ rĩa Milimani. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha gĩtagwo Korat nĩ kĩoete Bob ta wakiri wao nĩgetha marũgamĩrĩre maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa ploti ciao igĩrĩ. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Karen. Tayari gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩarĩ na mũgũri wa mũgũnda ũyũ, kana mĩgũnda ĩno yerĩ. Ũguo ũrĩa mendaga o wakiri wa gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ megũgĩkwo na mũtaratara wa kĩwatho, na magĩcoka gũkinyanĩra atĩ nĩ mekũhe wakiri ũyũ wĩtagwo Charo Bob wĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha, ngathĩti ĩno rĩga gĩathiĩte kũrĩ Bob tondũ nĩ moyo nake nĩ wakiri na nĩ makĩũĩ nĩ mũkanitha thĩinĩ, nĩ moĩ nĩ mũndũ wa kanitha. Ũguo nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩgũnda ĩno yerĩ yendagio ciringi mirioni 250. Bob nake arĩ akorwo akĩamũkĩra ciringi mirioni 8.6 cia kũrũmbũiya wĩra ũyũ wothe, kana ũndũ ũyũ wothe. Maũndũ make, legal fees yake ciarĩ 8.6 million. Nĩ aheirwo wĩra ũyũ kũrĩ Dithemba mwaka wa 2021. Arĩa magũraga mũgũnda ũyũ nĩ meyarĩtie makoiga mekũrĩha na matĩna iria ciĩtagwo installments. Ũguo wakiri ũyũ nĩ arĩ aigĩre gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha mbeca, tondũ akĩrĩ wakiri mbeca nĩwe ũkĩoya na agĩcokia cinyitĩrĩre nĩgetha maũndũ maya makĩrĩkĩrĩra anengere ene mũgũnda mbeca ciao. Gũgĩkinya Januari 6 mwaka wa 2022, na gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo agũri a mũgũnda ũyũ nĩ marĩkĩtie kũrĩha mbeca ciothe ici ndagweta ciringi mirioni 250. Ũguo aya nĩ andũ magũrire mũgũnda ũyũ na ihenya na matiaikarire. Mũgũnda warĩkia gũkĩrĩhwo ciringi mirioni 250 ũgĩkwo transfer. No hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaingĩrire akaunti-inĩ, ngathĩti ĩno raiga noguo Bob ambĩrĩirie mĩthako ĩrĩa ĩtagwo ya nyau na mbĩa. Anengerire ene mũgũnda ciringi mirioni 153, agĩtigwo na ciringi mirioni 97. No rĩu ningĩ agĩcoka kuonekana ndarenda kũrĩa na mbeca icio ciatigĩtwo moko-inĩ make. Kambuni ĩno ya kanitha nĩ yatũire mwĩtagia mbeca, no hĩndĩ ciothe akambĩrĩria ng'ano itarĩ na ũtaũku. Nĩrĩo kambuni ĩno yamũtwarire igoti-inĩ na mathiĩ igoti-inĩ, metirie ciringi ciao ciatigĩtwo nacio mirioni 97, na magĩcoka gwĩtia njoherera kana interest ya gĩkĩro gĩa 15%. Ĩno nĩ njoherera yarĩ tarwo kuma mweri wa kana mwaka wa 2022. Na oho makiuga wakiri ũyũ amane ciringi mirioni 2.6 iria kũratuĩka nĩ marĩhĩtio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa capital gains tax. Ũririkane wendia mũgũnda he igoti ta rĩrĩ mũndũ akoragwo agĩtio, na igoti rĩrĩ kambuni ĩno ya kanitha magĩtĩtio rĩa wendia wothe wa ciringi mirioni 250. No aigua matiarĩkĩtie kwamũkĩra mbeca ciothe, no igoti rĩtirenda kũmenya igoti rĩũĩ atĩ we ũrĩhĩtwo mbeca ciothe, koguo marĩhĩte igoti rĩa mũigana wothe wa wendia wa mũgũnda ciringi mirioni 250. No Bob mathi igoti-inĩ nĩ acokire kũmagarũrũka na agĩtĩkĩra atĩ nĩ arĩhĩtwo ciringi mirioni 250 cia wendia ũcio wa mĩgũnda ĩyo ĩrĩ. No nĩ oigaga atĩ ciringi ciatigĩtwo nacio mirioni 97 atĩ ciarĩ ciake cia wĩra wa ũtungata wa ũwakiri. Ũguo akambĩrĩria kuuga atĩ ndarĩ na mbeca ingĩ cia gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha. Oigaga mbeca icio acinyitĩrĩire meta marĩhi make ma wĩra ũrĩa akĩrutĩte wa ũwakiri. Korat nĩ gĩkundi kĩarugũrĩtio mwaka wa 1975. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩteithagĩrĩria, kana nĩ kambuni ĩteithagĩrĩria makanitha maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ management. Bob agĩkĩrega hau biũ na akĩregera hau atĩ ciringi mirioni 97 ciarĩ ciake cia wĩra wa wendia wa mũgũnda ũyũ. Nginya igoti nĩ rĩakinyire handũ rĩkĩrigwo karĩ we mwene mũgũnda, nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ ũrarĩhwo ciringi mirioni 97. Igoti nĩrĩo rĩacokire gwathana atĩ Bob arĩhe kambuni ĩno ya Korat ciringi icio ciatigarĩte mirioni 97, na ningĩ agĩcoka gwathwo marĩhe interest ya mbeca icio kuma mweri wa kana mwaka wa 2022. Ũcio nĩ cira ũmwe.
Mĩaka ĩtano mĩhĩtũku ũyũ wakiri Mbobu nĩ kũratuĩka nĩ akombete ciringi mirioni 10 kuma gwĩ Shylock na ici nacio nĩ acokire kwaga kũrĩha na marĩhi mothe. Interest ya Shylock haha nĩ ĩroneka ĩrĩ igũrũ mũno. Marĩhi maya makĩrũga magĩkinya ciringi mirioni 24, akombete ciringi mirioni 10 nĩaga kũrĩha interest, nĩ athiĩ na mbere na kwĩyũmba. Ciringi ici nĩ ciakinya ciringi mirioni 24. Ũhoro ũyũ nĩ wacokire kũrehe ngucanio mũno na mũrata wa Mbobu nĩwe wacokire kwamũrwo akĩamũrwo gũtuĩka mũiguithania wa ngucanio ici, na mũrata ũyũ ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga nĩ mbeca ici nĩ ciaingĩhĩte nĩ ũndũ wa Mbobu gũtuĩka atĩ ndarĩhaga, koguo mbeca ici ciathiaga na mbere na kwĩyũmbĩrĩra nĩ ũndũ wa njoherera. Agĩũka gũkua ciringi ici ciarĩ mirioni 10 cia Shylock, kũratuĩka nĩ irarũgĩte nginya igakinya ciringi mirioni 72. Mbobu ndatigĩire hau, nĩ acokire gũthiĩ gwĩ Shylock ũngĩ Mũaria Mũsomali agĩkomba ciringi mirioni 17 na akombete mbeca ici akiuga atĩ nĩ cia kũruta wĩra wa ũkũria wa mahũa. Endaga kũruta wĩra wa ngirigaca wa ũkũria na wendia wa mahũa. Biacara ĩno ya mahũa kũratuĩka nĩ yacokire kũharagana na yaharagana nĩ yacokire kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio. Thirĩ ũyũ naguo ũrakinyĩte nĩ ũndũ wa njoherera ũgakinya ciringi mirioni 52, na Mbobu no ararĩ na cira ũngĩ igoti-inĩ rĩa Milimani akĩgeria kũhonokia wendia wa mũnara wa indo ciake. Indo nĩ gũtahwo aratahwo, indo ciake nĩ ngengere irahũragĩrwo imwe na nĩ ararĩ igoti-inĩ kũgiria indo ici ciake ikorwo ikĩendio na njĩra ya mũnara, na kũratuĩka aratahwo nĩ kambuni ĩtagwo Hypac Limited. Mbobu nĩ rũni oete no eterwo nĩ ahũthĩrĩte mũgũnda wake ta koratero, na rũni rũrũ kũratuĩka oete Januari mwaka wa 2021 rwarĩ rwa ciringi mirioni 11, na ũiguano warĩ atĩ oro mweri rũni rũgaciarana gĩkĩro gĩa 15%, gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na wacererwo kũrĩha ningĩ o kiumia ũkahũrwo penalty ya gĩkĩro kĩa 5%. No interest nĩ 15% oro mweri, na wacererwo kũrĩha penalty nĩ 5%. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria agĩũka gũkua rũni rũrũ rwarĩ rwa ciringi mirioni 11 rũrarũgĩte rũgakinya ciringi mirioni 70. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ nake ũrathitangĩte Mbobu nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 40. Wakiri Mbobu kũratuĩka anetwo mbeca icio nĩgetha anengerane kũrĩ client ũyũ, koguo yarĩ client wake, arĩa anengerane kũrĩ client ũyũ wake, no aneo mbeca ici kũratuĩka nĩ acokire kũrega nacio, agĩcokio rĩngĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩ mweri wa kanana mwaka wa 2024, no na agĩũka gũkua cira ũyũ ndũrarĩkĩtie, koguo nĩ cira ũtaratuithanĩtio. Ũyũ nĩ wakiri ũrarĩ na mathirĩ mene maingĩ, na ngathĩti ĩno ũrauga ũtarĩte mathirĩ maya mothe nĩ mathirĩ mataranyihĩire ciringi mirioni 274, 274 million. No ningĩ wacoka wongerera njoherera cia mathirĩ macio na tuge nĩ gĩkĩro gĩa 15%, nĩ ũkuona nĩ ararĩ na mathirĩ manene, no na kũrĩ ũguo nĩ kũratuĩka atĩ borithi mena andũ arĩa marecirĩrĩrio ta mangĩkorwo mena wendi wa kũraga wakiri wa gũtĩĩka wĩtagwo Charo Mbobu. Aya nĩ arĩa metagwo persons of interest. Kũratuĩka borithi no ĩkorwo nĩ maũretete andũ arĩa mareciria nĩo mangĩkorwo na wendi wa kũmũraga. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo nĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ wakiri Mbobu ahũrirwo rithathi 8 nĩ mũndũ warĩ o hau hakuhĩ. Rithathi 8 nĩ kuuga atĩ mũragani endaga gũtigĩrĩra atĩ wakiri ũyũ ndangĩhonoka, na nĩ kũratuĩka atĩ ahũrwo rithathi 8 acokire gũkua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩronete kana ĩgacũthĩrĩria mũgendero wake mũthenya ũyũ acokire kũragwo. Athiĩte wĩra tene thinacara na ndagĩka 35 nĩ aonekanire akĩingĩra wabici-inĩ yake na akĩgũra ngathĩti. Wabici yake ĩkoragwo barabara-inĩ ya Kauda Street gatagatĩ ka Nairobi, na arĩ na thuti njirũ na nĩ arĩ na tai ndune. Wabici yake ĩrĩ ngoroba-inĩ ya kenda, nyũmba ĩtagwo Town House, nĩ ndoiga ĩ Kauda Street. Nĩ onekanire ningĩ akiuma wabici-inĩ kĩndũ ta thaa 4 na ndagĩka 10, na ndaikarire nja mũno, oimire wabici thaa 11 na ndagĩka 14. Hĩndĩ ĩyo akĩinũka nĩ onekire akuĩte bagi. Kamera nĩ ĩramuonania lift na akoneka ena gĩtĩo akĩrũgama kando nĩgetha andũ arĩa marĩ lift-inĩ mambe moime. Koguo nĩ kũratuĩka nĩ mũndũ wa gĩtĩo kũu, nĩ aroneka akĩrũgama kando andũ mambe macuke nĩgetha aingĩre. No kamera ĩngĩ nayo nĩ ĩronania mũndũ warĩ nja arũgamĩte ena gĩcaketi kĩirũ na nĩ arĩ na bagi arĩ ciande-inĩ ciake. Mũndũ ũyũ nĩ aroneka karĩ mũndũ ũrenda kwaria na thimũ kana agakĩoneka akĩaria na thimũ, na mũndũ ũyũ akoneka karĩ Mbobu etereire na akĩmweterera oime na ngari, oima na ngari, nake mũndũ ũyũ akoneka akiuma agĩthiĩ. Kuma hau rĩu borithi matirĩ marahota gũtaũkwo wega ũrĩa gwathire. Mũndũ ũyũ nĩ oneka nĩ acomoka hĩndĩ ĩrĩa nake Mbobu oima. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa borithi marathuthuria nĩ ũrĩa gwathire nginya hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ akinya handũ ha gũkĩũragwo. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Vatican Homes. Aya mena project kũrĩa mwena wa Nakuru. Ĩno nĩ project ĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Marakwenderia mũgũnda harĩa hetagwo Barũkũ, kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Gũkũ no ũgũre ĩka ĩmwe kuota ona nuthu, na ici nĩ bei iria ngũkwĩra ũngĩrĩha irĩ cash no ũrĩhe kahora kahora na mĩaka 5. Ĩka ĩmwe 6.5, nuthu 3.4 million, na kuota ĩka nĩ 1.7 million. Namba ya thimũ nĩ 0707156813. Shina milioni, shina mili.
Funua flavor pata mita negwo Fanta marakwira hindi no mena kihitahitano gya kwihotanira mita emwe wagura soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stony, Crest kana Novida. Wakunura soda ni ukuona code iri thiini wa nyota utume kuri 40111 ukagia na mweke wa kwihotanira 1 million. Kumenya maingi uria ungifunua flavor ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Shika milioni. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Otolia mwere mwega umenyagwo na ngetho. Nibs Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills ishiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Goko Nibs Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke kuthomithiria mwana waku goko Nibs Technical College coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work, na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House Goroba ya Keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. Nibs Technical College. Wa muthoni. Yo, hodi goko. Igero amwagi. No gimorerira. Na tiriri, ni ugeretie muti wa gimoreto Spencer Premium. Haya, asha ucio ni ureko ningi. Ndagi kurehera ugerie. Na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wakipekee. Ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu katamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia Kamuigi. Tugithathaura magatheti. Aya, gacokereria nigetha tuthie nabe na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru. President wa gatene Uhuru Kenyatta ni abangite gukorwo gitongoria mucemanio wa mwanya wa delegate kiama kia Jubilee na undu uyu ni ugakorwo gigituonia wega dalili cia bata ciĩgiĩ gĩthurano kia mwaka wa 2027. No muno mucemanio ni ugatuonia wega kana ngwatanĩro ya Uhuru Kenyatta na uria wakiri deputy president Rigathi wa Gachagua ni kaundu gagatuonia kana ngwatanĩro yao ni gagikorwo kana ni tukamenya kana yacokire. Uririkane Uhuru na Gachagua mari ndugu tene muno no ningi magicoka kuranwo oru muno nginya hindi ĩrĩa maundu macokire guthukana biũ tugikinya ithurano cia mwaka wa 2022. Gachagua we arugite mwena wa president William Ruto na ke Uhuru Kenyatta omete na Raila Odinga giki nikio kiundu kiria giacokire gucokereria thigithigi iria ciarĩ nene muno na maundu magithukana muno. Ni kuratwika ati hindi ya mucemanio ucio wa Jubilee Uhuru ni agaikorwo akinengerana utongoria wa kiama giki kuri Fred Matiang'i. Uhuru gwika uguo giki ni kiundu na njira nguhi gigagikorwo gia gutuonia ati maundu ni maikarite kana uria maundu maikarite kiama-ini giki kia Jubilee. Na njira nguhi Uhuru agakorwo akira muingi na muno muingi wa gicigo kia Mount Kenya ati mundu uria agaikorwo akinyita baru mwaka-ini wa 2027 guoka ni ithurano cia president mundu ucio ni Fred Matiang'i. Koguo wona Fred Matiang'i ni anengerwo utongoria wa kiama kia Jubilee. Ino ni ndumiriri ya bata ati uyu niwe mundu uria Uhuru agaikorwo akirugama nake mwaka ucio wa 2027. Haha niho hangigia nditimurano tondu tayari nake Gachagua maundu maya ma kiama kia Jubilee tayari Gachagua ririkane na kiama kia DCP giki ni kiama kiria muno meri yakio gikirikia gicigo-ini kia Mount Kenya. Koguo agikorwo kiama kia Jubilee ni gwikorwo nakio githii na mbere na kwiyumba hata gukorwo hena ngucanĩrio cia gicigo kia Mount Kenya. Gachagua
we nä akoretwo akägeria gucokia ngwatanĩro ya tene na Uhuru Kenyatta nginya gucunga muhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 no ũhoro wa mũng'ethanĩro gũkorwo wĩ hamwe onaguo nĩ ũhoro wambĩrĩirie kũgĩa na mageca kuona atĩ ciama ciothe nĩ ciĩtĩkanĩirie gũkorwo ikĩrũgama na mũndũ wa kĩama kĩa DP kũrĩa mwena wa Mbeere North no kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩreganĩte na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro gĩkarũgamia mũndũ wao ũrĩa ũretwo Jacob Ireri haha hena guoya atĩ Jubilee kũrũgamia mũndũ wao ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro cigĩtĩkanĩria no kĩama kĩa Jubilee gĩkoneka gĩgĩthiĩ njĩra yakĩo gĩiki haha hena guoya atĩ ciama cia mũng'ethanĩro ciahota gũkorwo ikĩrĩana na hihi igayanie kura iria ingĩoneka karĩ kura cia mũng'ethanĩro ũndũ ũyũ wahota gũkanatuĩka ũguo nĩ kũrĩ kĩama kĩa UDA ũmenye andũ amwe na wage thirikari matigayũkanĩte ao me mwena ũmwe no mũng'ethanĩro wahota gũkorwo nĩ ũkũgayania kura ithabu rĩrĩ kũratuĩka ona rĩahota gũkorwo rĩkĩritũha mũno makĩria nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa DCP endaga kũrũgamia rĩu nĩ orĩire kĩama kĩngĩ na nĩ mũndũ ũgagĩkorwo irebe-inĩ DCP nĩ ĩraregire kũrũgamia mũndũ nĩgetha ĩnyite mbaru mũndũ ũrarũgama na kĩama kĩa DP nĩgetha metheme mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩmumuthũka na metheme maũndũ ma haro cia ithurano nini na maũndũ ma kũgayania kura gĩtĩ gĩkĩ ona kĩrakĩrĩ gĩa kĩama kĩa DP no abithaa wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Kĩrĩka Gĩthaiga nĩ aroiga gũtirĩ horo ta ũcio wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro maũndũ-inĩ ta maya na Gĩthaiga ona nĩ aroiga Jubilee ndĩranyita mbaru ndeto teno ya mũng'ethanĩro gũkorwo wĩ hamwe Gĩthaiga we aroiga Jubilee nĩ kĩama kĩrũgamĩtie na mũtaratara wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũĩkaine nĩ kĩama gĩkoretwo gĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩama kĩanathondeka thirikari na akoiga kĩama kĩa Jubilee gĩtirabatara validation ya wa munyoro nĩwe Gachagua gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩratuonia Jubilee nĩ terenda gũthiĩ gacĩra kayo ĩrĩ nyika na rĩu gũkagĩa na nganja kana nĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo wĩ hamwe no kĩũria no kĩrĩa kĩmwe kĩnene ngũrĩtie no ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũgunĩka hĩndĩ ĩrĩa kura cia mũng'ethanĩro cingĩoneka nĩ ikũgayũkana tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrehana kana kĩngĩrehe mũgayũkano wa kura cia mũng'ethanĩro post ĩno ya Jubilee ĩno menayo ya kũrĩa mwena wa Mbeere North nĩ ĩronania mbica ya Matiang'i na ĩkonania mbica ya Uhuru Kenyatta marũgamĩte thutha wa mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ ũyũ nĩ ũndũ ũguo wika ũratuonia atĩ nĩ Matiang'i nĩ ayũkĩtie gũkorwo akĩoya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kana tuge nĩ mane ayũkĩtie gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mũtaramu wa gĩũteti wĩtagwo Joshua Mwangi aroiga haha tũndũ tũnini na tũndũ twa bata nĩ tuo tũgũtuonia Uhuru kũrĩa arũgamĩire na tũndũ tũtũ twa bata twahota gũkorwo tũgĩtuonia atĩ wega Uhuru ndarĩ mwena ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua he ũgwati mũnene atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩahota gũkorwo gĩkĩhũrana na kĩharagane mũno makĩria agĩĩko Gachagua nĩ egũkorwo akĩendia kĩama kĩa DCP torĩa gũtanyĩtwo no gũcoke gũtuĩke atĩ onake Uhuru nĩ ekwambĩrĩria gwaka na kwendia kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũka gwatũrania gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ona mũno makĩria kũharagana gwa kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩa ndũhio nene mũno kũrĩ President William Ruto tondũ President William Ruto angĩkorwo Mount Kenya ndĩkũmũhe kura Ruto angĩenda Mount Kenya ndĩkana gĩcoke gũtuĩka atĩ kura ciayo ciothe ciathiĩ irebe-inĩ rĩmwe na yahe mũndũ ũmwe Ruto angĩenda kura cia Mount Kenya angĩkorwo tu o kũheo kura icio icoke gũtuĩka nĩ cianyagana na ciaga kĩene kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩoneka kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard gĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno The President wa LSK yetagwo Faith Odhiambo ũndũ na Executive Director wa Amnesty International Kenya wetagwo Irungu Houghton nĩ moigĩte atĩ matikoretwo mĩhang'o-inĩ o yothe ya kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yehĩtithirio ya kũrĩha andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano ĩno nĩ kamĩtĩ ya kũruta na kũrũmbũiya maũndũ macio wĩra wa kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ya andũ 18 ona nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti nĩgetha cira wa igoti-inĩ wambe ũtuithanio no erĩ Odhiambo na Houghton makoiga o tiga tu kwĩhĩtithio mehĩtithirio gũtirĩ mũcemanio kana wĩra ũngĩ wa kamĩtĩ ĩno marĩ maruta gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka kamĩtĩ ĩno nĩ ta ĩkoretwo ĩna ngucanio ona cia thĩinĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo nganja nĩ andũ aingĩ ona andũ makamĩũkĩrĩra mũno no mũno Faith Odhiambo na Houghton magokĩrĩrwo mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ona makoneka kamakunyanĩire andũ no nake Odhiambo nĩ aroigĩte athiĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno handũ arĩa magerirwo ngero nĩ borithi na agatarĩria akoiga ndathiĩte ho gũtetera thirikari ona ndathiĩte ho eta mũrũgamĩrĩri wa mwena wa mũng'ethanĩro maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard gatheti ya Daily Nation kwĩ riboti yonanĩtie atĩ thimũ yaku nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũneanaga wega kũrĩ borithi riboti ĩno yumĩrĩte nĩ gũtuĩka atĩ borithi nĩ marerwo nĩ mekĩrĩte spyware kana nyamũ cia ũthigani thimũ-inĩ cia andũ arĩa manyitĩtwo na makacoka gũtuĩka nĩ mekũhingĩrwo ũma wa ndeto nĩ atĩ thimũ yaku nĩ ĩkoretwo ĩgathiganwo na thimũ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo nĩ borithi na maita maingĩ maũndũ maya mekĩkaga we ũtekũmenya tareke ngũtarĩrie ndeto ĩno
Nĩ kũrĩ andĩki a mohoro a ceceni ya BBC arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũthondeka documentary ĩtagwo Blood Parliament. Yarĩ documentary ĩyo yonanĩtie ũrĩa Gen Zs moragĩtwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mĩrũrũngano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanire na riboti ĩyo nĩ ũkũririkana ĩkĩonanio wega nginya TV-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũraka thirikari mũno. Andũ acio manyitwo nĩ matunyirwo thimũ, no thimũ ciao nĩ macokire gũcokerio kũrĩ Julai 10 mwaka oro ũyũ. Macokerio thimũ, wakiri wao wĩtagwo Ian Mutiso, ũyũ nĩ mũndũ ũĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ erire andũ acio matikageria kũhũthĩra thimũ ciao, tondũ borithi moete thimũ ici kũrĩ mweri 2 mweri wa gatano, magĩcicokia date 10 mweri-inĩ wa Julai. Thimũ icio ciacokio, andĩki a mohoro wa BBC macineanire kũrĩ kambuni ya Canada, kambuni ĩtagwo Citizen Lab, na maneanĩte thimũ ici nĩgetha ikorwo igĩthũrimwo kũmenyekane wega nĩkĩ thimũ ici irekĩtwo. Kambuni ĩno ya Canada nĩ yacokire gũthũrima thimũ ici na ĩkĩona kumbe thimũ ici nĩ ciekĩrĩtwo software, software kĩa ũthigani gĩtagwo Flex Spy. Ĩno nĩ spyware ĩthondekeirwo kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Andũ aya na BBC kũratuĩka no meteteire kana no metereire gũkorwo makĩmenya kana nĩ megũthitangwo, no metereire kuona kana nĩ megũkĩhingũrwo thitango, tondũ nĩ makĩrĩtwo nĩ megũthitangwo, no rĩu nĩ maroiga atĩ thimũ ciao ciekĩrirwo manyamũ maya ma ũthigani ona matarĩ na ũmenyo. Software gĩkĩ kana spyware gĩkĩ kĩoyaga thimũ ciothe wahũrĩrwo kana thimũ ĩrĩa yothe wahũra. Koguo wahũra thimũ na wahũrĩrwo thimũ, he mũndũ ũkoragwo agĩthikĩrĩria, na wahũra mũndũ ũcio to nginya ona akorwo agĩthikĩrĩria. Kũratuĩka mũndũ ũcio to nginya akorwo hau hĩndĩ ciothe, to nginya hĩndĩ ciothe akorwo maitho. Koguo nĩ gũtuĩkaga atĩ thimũ nĩ ĩtuĩkaga recorded. Koguo no ngĩhũra thimũ, athikĩrĩria arĩa mathikagĩrĩria metoro moka no mekũmenya maũndũ marĩa mothe ugire na thimũ, tondũ thimũ ciaku ciothe nĩ igũkorwo irĩ recorded. Tũraria haha horo wa iria ciĩtagwo voice calls. Gĩthigani gĩkĩ no gĩkobagia message ciaku. Ũguo message ĩgĩũka harĩ we, message ĩyo teyo ĩgakorwo nĩ yakobio kũrĩ athigani. Koguo message ĩrathiĩ maita merĩ, mwena wao na ĩgacoka ĩgoka mwena waku. No na mũno ĩno software kana spyware no ĩtharie data ya thimũ yaku kana ĩmĩke modification. Haha nĩho hena guoya atĩ data yaku no ĩkwo modification, wahota gũkorwo ũgĩthitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ ũtarĩ wamenya, tondũ data yaku nĩ ĩkirwo modification. No ningĩ mũno gĩthigani gĩkĩ kũratuĩka nĩ kiugaga nginya harĩa ũrĩ hĩndĩ ciothe. Ũguo arĩa magũthiganaga hĩndĩ ciothe makuonaga ũhana ngũkũ ĩrĩa ĩtagwo mũcenjerũ ĩ werũ-inĩ, kuga gũtirĩ handũ ũngĩhitha, handũ hothe ũrathiĩ ũmũrĩkĩtwo, nĩ ũrathiĩ ũkĩonekaga. Mũndũ ũmwe nĩ kũmenyekanĩte wega atĩ thimũ yake yekĩrirwo kĩnyamũ gĩkĩ kũrĩ mweri 21 mweri wa gatano thaa 11 na ndagĩka 17, na hĩndĩ ĩno thimũ yake yakĩrĩ na rũhonge rwa borithi na Flex Spy yekĩrwo thimũ-inĩ yaku. Kũratuĩka ndũmenyaga ĩkoragwo ĩgĩthiĩra na kũrĩa background, koguo na ndũkamenya, ndĩgakũhe notithi, ndũkamenya kĩndũ wĩkĩirwo thimũ-inĩ yaku gĩa gũthigana na kuga maũndũ marĩa mothe ũreka na thimũ yaku. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria anene a borithi maũndũ maya ma indo ici cia gũthigana a Kenya, no anene a borithi matinetĩkĩra kwaria. No ndeto ĩno ya andĩki aya na a BBC, ngathĩti ĩno rĩga ona ĩgĩũka gũtwĩra maũndũ maya, ũyũ ti ũhoro mũgeni. Ĩno nĩ ndeto ĩrokire gũtwĩra ũma ũrĩa tũkoretwo tũĩ atĩ a Kenya nĩ makoretwo magĩthiganwo nĩ thirikari. Tayari nĩ gũkoretwo na cira wa Mĩrĩ wa Shuka-Maina ũrĩa ugaga nĩ ahetwo kandarathi ya kũrehe kĩmacini gĩthigani, no agĩcoka akĩrũgwo cira ũcio wĩ igoti-inĩ. Ona kũrĩ ũguo ona gũtuĩka wa Shuka nĩ arũgirwo, nĩ gũkiuga kĩmacini gĩkĩ nĩ kĩagũrirwo na gĩkĩgũrwo kuma kũrĩ kambuni ĩngĩ. Kambuni cia thimũ onacio nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo gũthigana mũingĩ. Mũhiano blogger wĩtagwo David Mukaya nĩ arathitangwo na thitango cia kwandĩka ndeto cia maheni. DPP ahũthagĩra thitango cia kũherithia andũ arĩa mamũrĩka thirikari na thitango ĩno atĩ nĩ wacabithia ndeto cia maheni, kana either thitango iria ingĩ cia ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Abithaa wa DCI wĩtagwo Bosco Kisian igoti-inĩ nĩ aroigire nĩ mathiganire Mukaya thutha wa kũheo ndari kuma gwa kambuni ya Safaricom, na mahetwo ndari ici ona gũtarĩ na oda ya igoti. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We're not one thing, we are many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa meme lords. Ndo giza ikiingia, content